ngĩingĩra nderirwo thirĩ ũrĩa former governor Ndathi atigire warĩ 290 million. Twarora nĩ tuonaga imwe ta itarĩ genuine, tukiuga nĩ tuheo special audit makirore wega tutikarehe mbeca iria itagĩrĩire. Moka special audit makĩnjĩra mbeca iria njagĩrĩirwo kũrĩha nĩ rĩu 400 million, nigĩthiĩ maita merĩ 490. Ai tukimaka tukiuga mbeca ici kaira ingĩ haha andũ acio atĩa cinyihe. Tukiuga rehe special auditor, makiuga no mwaka meyandĩkĩre. Ngĩmwĩra no ndĩyandĩkĩre auditor wakwa, akiuga aca no mwaka twandĩkĩre auditor. Makĩtwandĩkĩra private sector auditor. Auditor ũcio agĩũka augire nĩ 1.2 billion. Rĩu aumire 290, agĩtiga nginya 491 ya audit, agĩthiĩ 1.2. Tukiuga gũtirĩ mbeca tũngĩrĩha nĩ ũndũ na budget ya Kĩrĩnyaga development nĩ 800, nĩ kuuga gũtirĩ wĩra ũkũrutwo mwaka mũgima tũrĩhe andũ tũtoĩ. Rĩu hau nĩho hokire ngucanio. Twandĩka gũkũ Nairobi marora bill ya 1.2 makĩmĩreduce, makiuga rĩu mbeca iria wagĩrĩirwo kũrĩha nĩ 700. Matiratwĩra mamenyire atĩa 500 nĩ fake. Nĩwona? Rĩu hau confusion ĩyo ya kuma 290 ũthiĩ 490 ũthiĩ 1.2 ũcoke 7, hau nĩho ndaugire reke twambe tũtige kũrĩha mbeca ĩno, ndiramenya nĩ genuine na nĩ irĩkũ fake, nĩ ũndũ wahota kũrĩha ningĩ ũrehe thĩna ũngĩ. Hau nĩho ngucanio yokire. No rĩu nĩ twambĩrĩirie kũrĩha iria tũtarĩ na ngarari, tukauga ici nĩ tũrĩhĩte about 226. Iria ndĩrona itigarĩte kũrĩ niĩ nĩ 100 na nĩ commitment ĩyo ndaheana kwĩ Senate, ĩyo nĩ ngũrĩha.